kwenda kwa lia shigo nini mono na niko muririkania ngo muririkania mwathani arogocwo ni njoe ni mojoe na ni mwaigua na ni mwanyona no mwathani matini ni aheire ndumiriri igoro ria andu a ngai na nikio ngucokia ngatho ni tondu ithanduku ria mathani already ni riingirite kigongona kieru turi nakio no ni turi na thina andu a ngai na thina uyu ni wakwa na ni waku no Jehova araiga atiriri mungijigua na munjathikire mwathani arogocwo ni muririaga indo iria njega naguo undu uria uturaga uthiururukagira ri urabatara tu ofomi Mwathani arogocwo gutire mundu kana kindu ungigirereria guoko kwa ngai gukorwo gugithamaka iguru riaku nu tondu andu a ngai nituikaga mathabu manene muno na tugekira ngai witu mathabu umuthi ndamurehera ndumiriri yaririo ni Hagai mahinda maria acuthiriirie andu a ngai akiona kunyaririka manyaririkite ritwa ria ngai rirogocwo ati mariaga na matiahonaga mehumbaga nguo na no maiguaga heho Dikana posto ore wathie ohikine ukona mundu ni muhinju no murire ore araria ngai I wish you know usaretia uthamaki wa ngai na igoro no riri kuririkanaga hindire andu ari ange mariganeire hindire andu ari ange matararirikanwa wona twendithereria ngoro cito wira wa ngai wona twendithereria ngoro cito atungateri wona twendithereria ngoro cito kigongona you don't need to pray you don't need to say thina unspoken tondu ngitungatira ngai bishofu ngai nake aguthengerio uthio wake no twatuikire ni ithui twambaga gwitungata ni ithui twiheaga priority nake ngai akehera akauga witungatire wona warikia ri hindi iria ukanjaria ri ni tugacemania nawe nikio arona na gwi corona ona kwi januari tondu njira cia ngai ni ndiciui mwathani arogocwo wiciriei wega inyui uria mithiire yanyu ihana atia wiciriei we ndumiriri ya muthenya wa umuthi wiciriei wega ndirarorire ndiraria ndiroiga atiriri apostle riria tugwaka manyumba maitu mega tutiikaga harambi mwathani arogocwo turikagia na tukagira ito iria njega no mahinda maria twakinya gwaka wira wa ngai twambagiriria gwika maharambi twambagiriria guthii gwetha refi na nikio mwonaga refi marathimagwo kuri andu aria mathiomaga kuma rucini nginya hwaini ni tondu ni moi kuinifest kingdom ine ya ngai hau mutingiuga imeni ugakoraga turathie kubegi murefi ma ari mihehu-ini yake na niguo tuthiomete na tugigakinya hau rimayando moseketaya I possess his heart you don't need to possess their heart you need to seek the kingdom of God first at the same time we invest in the kingdom kwa ngai tugote kwa ngai gutire hathara kei ndimwire ihinda ndirikinyite riria tutari etagirira thungu mwathani arogocwo riria rikigukinya ona ithui tutuike aheani ona ithui tutuike akuinivesti uthamaki-ini wa ngai turugamage na wira wa ngai tutegwikira ngai nyumba ici murona haha ni cia athuri na ngiona matire maingira kanitha no tondu ni marutaga icunje cia ikumi ni marugamaga na wira wa ngai magiragwo kirabu-ini makanengerwo kandi ya harambi na makauga ni ngoka ngai acuthiriria ni undu ngai ni ari principle cia kurathimana ndiraririe ndiroiga youtube-ini ya Martin wa Janet ni kuri njira ngai ageraga tamwe ta ithui amwe ta ithui mwathani arogocwo warit not giving tutingikinya hau tukinyite ni undu twikuraga magongona-ini ma gwitu na undu wa kuheana na undu wa guingira nyumba-ini ya ngai waiya gukorwo wi hau uragia atiriri twarogirwo no ciana ciakwa ciarĩirwo nũ kanitha wakwa warĩirwo nũ nĩ ũrĩ wa invest thĩinĩ wa wĩra wa ngai ũtekũrora thutha kana na mbere nĩ tondũ mwathani aroiga atĩrĩrĩ arutwo makĩũria mwathani nĩ ithuĩ twatigire mawĩra maitũ nĩ ũndũ wa ngai-rĩ ũhoro witũ atĩa akĩmera nĩ maita igana rĩmwe na mwakinya matu-inĩ ũthamaki wa tene na tene apostle nĩ tũkũbunja protocol ya gwĩkaga maharambĩ tũgĩkĩra ngai tũneane indo citũ
nguo ciao omothe tuguraga nguo wa mekira omothe ukaigwa ni wa meigwirira kenyiria turingi na ringi gicunje kiu ukwagiririo gitware nyumba ine ya ngai wire ngai doka nigetha jeruhie ciranero cito nawe tondu kiugia ku kiroiga tumathe uthamaki wa ngai na momaya make ni turiongagirirwo ni ndirenda kurathira mundu muthenyo wa umothe ni uthinikite muno ni uhangite muno ni usharitie besha ni urireire ciana ciaku ta wiuria atiriri ni kundaraneirwo na ngai ni ngucaria uthamaki wa ngai ni nguinifest nyumba-ini ya ngai ni ngurugana na ndungata cia ngai na nigetha warugama na wira wa ngai ri ona wekira ikonia uriroraga ukionaga ugithiururuka Facebook ukiurio nguo urarutireko. Praise be the name of God. No twaga guikara ta ngai ona twagura makuo ma ngiri mirongo ona wekira gutire mundu uri kwihwagira ukarigwa gwatiriri kai matano na uria ngwikirite to twerwo ati turikiraga nguo eroguo urihumbaga na gutire ukuigwa urugari. Ta imagine ginya kwena, let me tell you kuri andu ukoragirira na ni ciana nini mana kwena riwa muthenya ne enyuete urara ukamenya uyu akona kasoro na biguni. Hallelujah. Ati murikiraga na muriguaga ki kinyoge thie na njiro go rithiaga hehe na rite ni tondu igoro litirakuririkana umuthe theini wa ritwa ria Jesu kuri atwatereire ikinya maundu maingi magite gutukinyirira rekei tucaria uthamaki wa ngai na gucaria uthamaki wa ngai ni gutungatira ngai na kiria turi ona uri utari taru hindi ino kurakagwo andu akwa marokaga guku utuko na muthenya makaneana thithino ciao makaneana indo ciao nigetha riri iguru rituike ria gutwaririria ninge uria uthukumaga ekagira mucara wake mondo nduri kwihoro haiya muico wa mweri ugikinya ukombete ugakomba ni tondu muri uthu na iguru tondu ucio Jehova munene wa ita ekumwira atiri wiciriei wega uria mithiire yanyu ari gucinura na ugaka Jehova munene wa ita kaigana tukiambiriria twirire twike atia na riu ningi ararikiriria na gutwira atia twicirie wega ni tondu andu ni matwikire nginya akuriaga indo cia ngai iria nyamure aka ni wakaremire riria ariire indo cia ngai iria nyamure ugakoragirira mundu umwe thiini wa famiri arahurithia famiri yothe ni tondu wa kuriaga indo cia ngai iria nyamure na tondu nokorwo mureciria ndirahunjia ati niguo ndimwitie mbia ri na no tuhoe na tuinuke ritwa ria ngai rirogocwo no ndiroka gukuhe anja iyo ndu uria utumite ni tondu twagarurukire handu tuinifestage uthamaki-ini wa ngai taru ni njoi ona kuri marauga ndi mukigu andu handikie nyumba yakwa ndirokire kurikia nyumba ya no thutha wa ndu uyu we wothe ukoretwo ukinyita itemi wira-ini uyu wa ngai kiugo kia ngai kiraiga ati ni maita igana rimwe no thamaki wa gutura ni undu ucio ti tuhu gucaragia ngai na kuma umuthe ni ngurugamia mimenyi ciothe indo iria wikiraga mihuko yaku igataruka ni undu wa gukorwo utari kingdom minded mundu wothe kingdom minded urutaga kindu ugakora ngai ni agicokirie no mundu wothe uturaga ekaga mathabu nginya kuhuna ngai auga mutire hunaga ni kaba mwambate kirima-ini mugire mbau ni getha mucoke munjakire nyumba niguo njoke ndimikenagire ona njikirirwo uguo niguo Jehova ekuga. Haleluya tucoke njira-ini cia ngai ugika bajeti yaku wambage gwika bajeti yaku na nigetha mugie iuraka na iguru rogocwo ni tondu wa riri tucaragia maundu manene no ni twaregire gucaragia uthamaki wa ngai ati ndungikora mutungatiri ringi wi murathime na ni uri na kioneki gwakira ngai nduonaga tari guteka na tari ku no ni nguratha njuge thiini wa ritwa ria Jesu kuri mundu wothe ukoretwo akirugama na wira uyu wa ngai muririaga na ni murihunaga akorwo ni kuri mwaka ngudendekiti manyumba akorwo kwi mwaka ngudendekiti makari akorwo kuri mwaka ngai ekumurathima
niundu wa kunyitirira wira uyu hau okinyete thini ware twaria Jesu Kristo nigatha ngai ndakana twire twicirie ringi tondu twikireira maundu maito gukira uria twetereire ngai na thutha wa undu uyu mweterere muone uria Jehova ngai witu egutwikira ndamutuma makanithaini manyu kuria mutungataga na kuria mutungatagirwo muthie mucuthiririe nginya gitekeria mutungateri wanyu ekeraga nginya ngwere mutungateri wanyu ekeraga nginya ngari eria mutungateri wanyu ekeraga ta imagine ithwe twetetwo tutungatagire ngai na tutungatage in the kingdom of God ni tondu wona tweka uguo ri igoro ni rikugia ndugu na ithwe igoro ni rihingukaga January rikahingukaga February na weroyo orutikite Praise be the name of God. Waigua dadi aroga mahaha. Hidiria dadire kuruta weroyo wa ngai. Nideitire kamushamanio. Nagera ngai nie ngai. Ndiaga magongona na ndi mundu wa mahoya. Ndanyitire tiri uyu wa Donholm. Na ngicaria fast fruit. Ngihurira dadi mena mam. Ngimoria mweku makinjira. Ngimwira nie dadi. Kana ni January. Ni tondu ningite ndogo na ngai. Ni ngwenda kurugamiria ngai kigongona. Na ndarehe fast fruit ino. Na ndarehe tiri uyu wa Donholm. Undathimire ndi uha. Na ndakwira atiriri baba ndiri na mbia ona ndiari na nuthu milioni mwathani arogocwo no kiugo kia ngai kiugaga that thing which cannot meet your need make it your seed jesu riri areheirwo megate na kireherwo thamaki acicokirie na igoro agicokeria ngai ngatho ngai witu akimultiply muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria jesu kiria giothe urineaga ngai utekunugunika itondu ni kuri andu maneaga modo are hetaithi aturaga hiko ciothe ndonona message yakwa nikungirira tamenya rekei ndimwire ngai aroraga ngoro atungatiri ni tukanywereire ni makana ni maheni tondu riria wanengerana nengerana na uriganirwo na utigane na mutungatiri ni tondu ni aitiririo maguta ni ngai na ni etikiritio kuria ungikona mundu ma nduri urona kiria ngugwikiirie kamenya uyu ni musuri lakini na lefo ingine anataka kuterekwa praise be the name of God na nikio wonaga at times ohandaga ukaga harvest tondu urumagirira mbegu iyo yaku uespektaga riria wahanda if you are doing it for the kingdom tigira ngai na wire ngai nindaneanire kwa ngai na nindahandire kwa ngai kwoguo nie ninjikite uria ngai urenda tiga gutindaga ukihe mutungatiri stress tito ni umuheaga taithi ndukareka akome kana hihie ukinyitwo ni homu guo nduronetio ni ngai mati ni tukageragira no ti akwa akwa ni ega ni thikagiriria ngai gua atungatiri makiheana uira atumanie ndengeretio ni mucirikama ndirareheirwo taithi hano madarakireka ngomerekei ndi mwire andu a ngai hindi iria riothe mwainifest kigongona ni kiaragiriria mundu maguta ma ngai ni marehaga utonga muturire-ini wa mundu ati tutigatange ni kiria tukaria kana tukanyua riucio ngai witu mundu wothe uheanaga na ngoro njega mundu wothe uceragira atumia ndigwa ciana cia ndigwa akarumbuyagia uthamaki wa ngai aikaraga ari murathime kiroko rucine hwaini ndumiriri yakwa ni iriku ngai guthie gucaria mothio ma atungatiri sharia ngai no thamaki-ini wake ati akorwo ni satade guku tugakoraga nginya athuri muna njomo marathambia ni undu wa ngai nyumba-ini ya ngai tukainifest in the kingdom of God na mundu wothe uinifestaga ni undu wa ngai gwake gutiraragirwo ciana ciake itingatagwo cukuru ona ndutindaga ugicarĩrĩria mahoya ni tondu ni wĩneanĩte kwa ngai na tondu ngai ti mũrĩa mũrũ twerwo atĩ tũrĩaga na tũtihũnaga twĩkĩraga nguo na no tũiguaga heho tũthũkũmaga irĩ mahoro nĩ ũndũ wa kĩĩ nĩ tondũ nĩ tũtiganĩirie wĩra wa ngai tũgekĩrĩra tũtũũraga tũhakanaga tũheo matenda tũtũũraga tũhakanaga tũtitũkaarĩrĩrio kwa nene o rĩrĩa tu ũngĩturia maru uge atĩrĩrĩ kuuma ũmũthĩ nĩ ngũgarũrũka angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte bishop ahote kũrũgama
ahote kwihanda wega ni undu nie na ngai ni turutithanagia wira ni ndirenda kumutua arutithania awera hamwe na ngai na riria waigwa indo cietio cia nyumba ya ngai tigaga gutira tigaga kurora na kungi ni undu ni ngai arenda murutithanie wira naguo na ninge ona warikia kuneana riganirwo nicio ni tondu riria wa demand kuma kuri mutungateri nduri na kirathimo kuma kuri ngai Lekei tuoshoke kulea, tuhone. Tue kiraguwa nakone ya motuba, tukeruwa tule smart, ukeraga modu ogyo, tule dogo na igoro, modu ode, we dogo na igoro. Niyagiaga veva bere ya gai, na bere ya do, netodo, oguwa neguwa gai, ago tuwaragiri ya mudenya wa umodi. Tuede odhamaki wa gai. Tiganai na maudu mashio mode. Atitoginyo konektuwa na modu, nigeda wakia kigongo na tagiki. Toginya togane, Negada togorena muhujia gari. We when we manifest in the kingdom of God. Lefoshi anointing idhiaga itiganete. Nane mole ragi ya terere. Njata ya modosho. Esha inaga niodo hake. Netodo lelea wa connecti na gai. Nare igoro nereroga maga. Nare idhore ya gai. Neto wana naga hamu enare. Negueda turoga me. Netodo nekulekia dereda kulekia. Nane gueda kumu connect. Naga yoyo mwega. Na ngai uyu mutugi mutuike arutithania awira hamwe na ngai ithe witu undu ucio aragothumbura mwana ucio aragothumbura muthuri ucio aragothumbura biacara ewe aragothumbura maundu mau urona ta marugamite mwathani andomire anjira Muconnect na machi wa matuini mucari uthamaki wa ngai namo mau mangi uretha akorwo ni Sunday tigana na ciathe cia Sunday Observe the Sabbath and keep it holy. Tareke ito shokerere gai bishop. Tu ikare takweda kwa gai. Tu tuweke aruti wera ine wa gai. Tu itikera gotaidania na adejeri gai. Wera toyo riri ya okoroga magu wa bere a gai. Ni maita igana remoe. Nyo dhamaki wa agotora. Aya moko makuna igoro. Nyo donetso we. Nitoko dedicate manyoba. Dhuza wake gogona geke. Nituko dedicate magari manyo thutha wake wa wera uyu ciana cianyu ne iko graduate durabatara utindi ukihoya prayer request no uria ngai atiriri ni ha mwathani hari na ithenya ni ho ngienda turutithanie wera nawe ni undu ndiaga na ndihonaga njikiraga nguo nderora ni kuri mundu ucenjagia nguo maita matano ni tondu riri ngai ni arikitie kwehera no mwathani araiga tungimuigua na tumwathikire na twineane kwi ngai tutuike irimo ciakwa ngai twihothe kwa ngai tunengerage ngai indo iria njega igoro narĩo rĩgũtũũra rĩhingũkĩte nĩ tondũ kũrĩ andũ mahingĩirwo nĩ igũrũ moragia karĩkĩ ngai ndagwĩkire ingĩra hau hariku mũno ũneanage indo ciaku na wende ngai mũno no sapoti wĩra wa ngai nĩ tondũ gũsapoti wĩra wa ngai ti ũndũ mũhũthũ nĩ wega ona tũcoke mĩhuko-inĩ itũ aikorwo nĩ waigua biũ biũ na nĩ wona wĩra mwega ũrutĩkĩte na nĩ ũkwenda gũtwarana na ngai ũrutĩre ngai sadaka ya kĩgongona kĩerũ ũrutĩre ngai sacrifice ya kĩgongona kĩerũ wĩnyitithanie na ithandũkũ rĩrĩ rĩa mathani nĩ tondũ mahinda marĩa Daudi acokirie ithandũkũ rĩa mathani nĩ arĩ handorire na ignorance na ngai arĩ igũrũ akĩrakara na hĩndĩ ĩrĩa Uza athire gũteithĩrĩria ngai akĩamũkĩra gĩkuũ nake mũndũ wa ngai hĩndĩ ĩrĩa Daudi arorire akĩmaka mũno na agĩtigĩra rĩĩtwa rĩa ngai rĩrogocwo ithandũkũ rĩa mathani rĩgĩthiĩ kwa Obedi na mahinda marĩa ithandũkũ rĩa mathani rĩathire kwa Obedi kiugo kĩa ngai kiugaga Obedi akĩrathimwo nĩ ngai mĩeri ĩtatũ nĩ ngũrathĩra mũndũ ũrĩa ũkwĩnyitithania na ithandũkũ rĩrĩ rĩa mathani ũrĩa ũgũtĩa wĩra ũyũ wa kĩgongona atĩ kumania na rĩu mĩeri ĩtatũ ĩgũka nĩ ũkũgĩa na ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ nĩ twarehe ithandũkũ rĩa mathani na rĩtinoraga arĩa mekũrĩrehete ona rĩtinatebebeka ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩra
Nigwenda urute sadaka yaku njega. Nigwenda urute sidi yaku njega. Nigetha ithandũkũ rĩrĩ rĩa mathanire. Ũtuĩke mũthenya wa ũmũthĩ. Obedi. Ũrĩa wamũkĩrire ithandũkũ rĩa mathani. Nigetha rĩtwaragĩrĩrie. Nĩguo rĩaragie wega igũrũ ritũ. Nĩngwĩta Apostle Joshua. Nĩgetha atũtongorie. Kuoya indo ici cia Ngai witũ nĩguo kĩgongona gĩkĩ kĩerũ gĩtwarĩrĩrie na gĩkorwo kĩrĩ na mwaki na ithandũkũ rĩrĩ rĩa mathani rĩ rĩrĩa rĩothe ũngĩkauma kũrĩa ũkauma wee wĩ bũrũri wa rũraya wee wĩ kũrĩa guothe ũkoretwo wĩkĩra thimo ndaigati tũhũ ũguo ũkoretwo ũrutĩte wĩra wa Ngai na rĩu haha hena ithandũkũ rĩa mathani rĩrĩa rĩũkaga ũkanyita hĩa iria weta Ngai agatuĩka wa gũtũgwĩta Reverend, karibu sana. Tunataka kutoa vitu zetu. Tunapopokea saduku ya agano. Lekei tuara huke idhuo the turugame na igulu tukithikorike igogona liri. Nigatha turutire gaido shito. Mushugaji ni arajira niwega. Heane na bayadhimo. Todukule modo ogia da kwenyiti dania na kigogona geke vaji. Na kualirelio neitha dokoleri ya ria madhani. Negera mutugateri ni tondu ni wega twakie mwaki wa kigongona thank you mudu wothe wina besha cia kithimuini ona aria memitaboini aria maratwirorera kameme tv aria maratwirorera facebook githima kia moyo na ba ya gutuma kire giothe ngenda kunyitithania na igongona riri na kigongona giki amen ni 0720 3232 09 Jane Kingoli. Ugeda kuhudhira na begi. No iyo ni ugeda tuwa betu hudhira ni geda tutikai kure confusion. Yes. Iyo ni na begi hudhiru ni adu othe ni 0720 3232 09 ni kwenda uigwe thini wa ngoro yako haleluya ni undu ithanduku ria Ngai rikigongona ine giki amen na igongona ria Ngai ria thie kwa Obed Edom yes ni ria tumire athereme amen adia othe me kwenyitithania na igongona riri haleluya Ngai witu ni egutuma magacire amen Ngai ni egutuma mone wega amen thini wa ritwa ria Jesu amen ndiramenya twina point cigana cia kuheanira indo citu Kanado meguka kigongona inigiki. Meguka kigongona inigiki. Ni ndo cio ni turugamite kigongona inigiki ari ithu twiguku twina privilege yes. ya gukora turugamite handu ha hamule tukwabiriria na the Jerry Ngai. Na tukwabiriria na the Jerry Ngai. Yes. Alia meha hogwa tuguka tucigirire indo citu ha hogwa ona nini ni heo thimu yo yakwa nigetha turute indo citu theini walitwa lea Jesu. Thini wali etuari ya Jesu. Nigetha turute igongona. Iti kilako igwa thini wa ngoro yaku. Tukiha daki igongona giki mudhenya wa umuthi. Niukugia na kanyaga kuara girilio ni kigongona giki. Matukuma liogo tora. Wali airio ni olehonaga. Amen. Wea ubaguo do iguaga heho. Hallelujah. Thini wali etuari ya muadha ni Jesu. Amen. Iti kilako enyiti dhania na kigongona giki kia Ngai. Thini wali etuari ya Jesu. Nikato ya tugatelia ya kanya Nigena moke mahena ido shiao Hivyo tuwe nagwa shia kigogona Hivyo tuwe haho atugateli Na tagadhi na aini Hivyo tuwe tulia kigogona ini Tule heido shito Nigena tuhigulile aduari yake Zaini ini wali itua lea Jesu Amen Zaini ini wali itua lea Jesu Hapa tunawekelea kwa madhabahu Iga iku igirila kiodo ini Igirila kigogona ini kio kenyewe Na gaibu itu nego kuradhima Wewe tani na bahasha Oya bahasha na gaibu itu nego kuradhima Ukana kidugia kwenye tithania Ona kigogona kigutugata kawe dugata ya gai Nekere kwara gerili ya kigogona geke Otugiole ya we kigogona inegeke Niyogo kwale relia Na koro wadu wakete Kigogona vya kugaidi ya kutuma wake Na koro kigogona vya ku Tigiago nigiago kopora Kaino atume ugea na mugunda wako gora Veini ni
Kigogona gike nigigutwariria thini ni wali twaria Jesu.